Iria tutwarana nawe kuma Sunday thinashara nginyagia themo cia hwaini na ninga kuririkania we mundu murathime we mundu Ngai endete na nikio you are among those who are living aria mena muoyo nikio muthenya wa umuthe ndirakuririkania ndukaneire na ndukanemene na no tugutonga in the mighty name of Jesus Christ ni ihinda ringi ria gukorwo tugithie na mbere na kumenya maundu maria mangikorwo magituhingisha megie kimwiri riri no gima ni tabarira ya rigitari haria okaga gutwira maundu maria twagirire ni gwika nigetha kwegiriria tutikanekore tugateithia mundu wina gathina na mundu wina thina tocio araririria na twerirwo atiriri andu akwa moraga ni kwaga umenyo koguo ni kuri andu a Ngai makora noigwa tia ngoma ona matire maruma Ngai ona matire marugama makauga matikumwenda no ni ake no ni makora niki makora ni kwaga umenyo kuri andu megukua ni kwaga umenyo oh Jesus come and save us kuri andu megukua ni kwaga umenyo makoro magiteara tao magite ciana ciao magite aciari yao ni undu wa kwaga umenyo na nikio muthenya wa umuthi tuga tukihujia na muhujia wa umuthi ate tuoka nigetha tuguitirire kibuyu kio menyo na wamenya ari ndugugikorwo ukirathimithia kana ukiohegithia mundu ucio ungi na nikio ngwiraga angikorwo ni gukorwo thini wa Facebook live Kameme TV Kenya, Instagram Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya ugakorwo ugishare kugayana ni kwendana na guthire gugucost ona kikogu watu kora Facebook live ukagayana na nikio muthi twena kairitu karia twendete muno gakuria mwena wa Naikuru the greatest of the doctors. How are you, darling? How are you? Good to see you. Good to see you too. Kwanyu kana tia? Right. Na tugacokeria Ngai ngatho. Ngai arogocwo. Amen. You're looking beautiful. Karibu sana. Thank you so much. Kuhana tia kuma twirigaine? Kuma twirigaine ithu tuyo kuria Jivanji yumbira tuga ya Krishna. Yes. Bado tukiendelea kurigita right. Ado right. na nimokaga. Niguo. Tikuga ati tukaji makaguka. Nimokaga. Na ingi makahura thimu. Wow. No turatugaga makiria niririo roka tukananire wi hakuhi. Wonderful. Tutiokite tukaruta wira wa buri ndiracokia ngatho. Awesome. Asante sana. Magaithie hario maririkanie ritwa riaku witagwo atia utungataga mwena uriku? Asante sana. Right. Thengio muno wa Ngici ha maritwa makwa njitagwo Dr. Betty Kariuki ni ndirakugeithia muno we mwiroreri ni nyambiririe maritwa handu nyambe ngugeithie ni mega ha maritwa makwa njitagwo ringi Dr. Betty Kariuki na ningenete muno ni gukorwo thini wa muci uyu wa Kameme TV ni muci mwega ni muci utwitaga tugoka tukaheo irio tukanyuthio na niguo mwisho tukahota kuganyana na inyue kiugo kia uhoro tugaga wa ugima wa mwiri na niho tugaga ugima wa mwiri niguo utonga witu we ungera ukorwo kiaraniria na ithuĩ tukorwo tukioneka muci munene wa Nairobi barabara wikaine ta Moi Avenue area yone haria Jivanji Garden opposite ni ukona nyumba yoikaine ta Krishna Mansion thini wa nyumba ino twitaga Krishna Mansion twi gorofa ya keri suite 48 kuria tukorwo tukioneka kuma muthenya wa Jumatatu o nginya muthenya wa Saturday thikũ ici ithathatũ ngĩũka tugucemania nawe atuiko twigutungata. Asante. Right, doctor. Yes. Na thank you ni undu wa kunyitanira na ithuĩ na ngakuririkania ni ndona andu ni atiroriri itukana ngari itu ni yambiriria kuria mwena wa Facebook live ni ndakiona andu ni mambiririe guka no ririo guka uri uguthi na mbere na guka gutwirorera no guthi na mbere na ni gukwirithiria maundu mega na ngikorwo wi hau Facebook live ngukuhoya undu umwe toria nguhoyaga all the time, please kindly click the share button na nigetha mundu ucio ungi unginyi wina ruo rwa kiria turaririria ri ona kiakorwo agiteithika na akihona tondu ni ekwirirwo uria ekuhona muthenya wa umuthi turariria uhoro wa rheumatoid arthritis na nikio ndagitari umuthi ekwamba gututariria rheumatoid arthritis ni ndu ndagitari. Thank you so much. Rheumatoid ni murimu wa mahindi na ni murimu ota mirimu ire ngitoka tukiaririria ya arthritis. Right. No murimu ni wa mwanya muno ni tondu hatire murimu rira tuko tukidiscuss mithemba arthritis twanauka tukahutia osteoarthritis right. gout arthritis and the rest na nikio nyonire tuko tukidiscuss thino ni tondu wa riri hatire I mean arthritis ruo ta ino turamita rheumatoid arthritis. Right. Na ngiambiriria ni wega kwira mwiroreri witu ati ino turamita rheumatoid arthritis tumitaga is a chronic disorder. Oh, yeah. Is a chronic inflammatory disorder. Ni kuga atiriri murimu uyu ni ukoragwo associated muno na kindu gitagwo inflammation. Right. Weibo
kogo ugirora ugekwa test nyingi cia arthritis ino turamita rheumatoid ukora ugekwa test iyo turenda kurora kindu twitaga inflammatory marker as well as detect kana niyo winayo so icio ciere ni ithimi cia thakame number 2 ino turamita rheumatoid arthritis tumitaga is an autoimmune disease rĩrĩa tũraria ũhoro wa autoimmune disease nĩ kuga atĩa no wega twambe tũtambũrũkie twĩre mwĩroreri witũ atĩ immunity wĩra wa immunity kana rĩo rĩrwo immunity yaku wĩra wayo nĩ kĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ we mwĩroreri witũ rĩo ũthire ũkerwo marĩa mareka full hemogram mararora white blood cell rihana whatever rĩrĩa tũrauga ũhoro wa immunity nĩ kĩ immune system nĩ thigari cia mwĩrĩ na gũtirĩ mũndũ atarĩ thigari ciake na nĩngenaga mũno nĩ rĩrĩa ngorwo ngĩrorera bũrũri witũ wa Kenya ngĩrora protocol cia thigari nĩ ũkora ici twĩtaga GSU twĩna AP twĩna jeshi and so on thĩinĩ wa mwĩrĩ witũ noguo wĩna protocol ya ĩno tũramĩta immune system na wĩra mũnene wa immune system nĩ kũgitĩra mwĩrĩ witũ kumana na mĩrimũ ĩrĩa twĩtaga bacteria infection kumana na mĩrimũ twĩtaga fungal infection kumana na mĩrimũ twĩtaga viral infection mĩrimũ ĩno yothe onoko nĩ ũteithĩrĩrio na treatment kana dawa kĩrĩa gĩkoragwo kĩa mbere gĩkĩrũa na thĩna ũyũ nĩ ĩno tũramĩta immune system handũ ĩkorwo ĩkĩrũa na mwĩrĩ witũ ĩgirĩrĩrie mĩrimũ kũingĩra thĩinĩ wa system kana thĩinĩ wa cells citũ ĩthiaga ĩka make mistake ĩka attack the good cell thĩinĩ wa joint citũ so ta imagine thigari citũ akiheana example na bũrũri tu wa Kenya no imagine jeshi ikĩrũa na GSU andũ makorwo magĩtũheo ũgitĩri nĩo mararũa marĩ eri nĩ ũgwati mũnene kũmaanisha tũtirĩ na ũgitĩri ona nĩho gũkora nginya thũ cia nja nĩ cianjia gũka gũtũ attack tondũ ithuĩ enyewe tũtirĩ na ũrũmwe naguo mwĩrĩ waku nĩ wagaga kũgĩa na ũrũmwe wa joint ciaku na immunity ĩno ĩrakũgirĩrĩria thĩinĩ wa system yaku thigari ciaku ikarũa igakorwo nĩ itiraiguana exactly so what happen ni ati ithia ko affect the good cell na muno no jende kwira mwiroreri atiriri rĩrĩa kinya turari uhoro wa rheumatoid yaingira thĩinĩ wa system ri muno affectaga ki andũ aingĩ muno wa geci moe affectaga joint yes ikoragwo affect joints mostly cia moko o hamwe na cia mũgũrũ no ino turamita rheumatoid arthritis no wega mwiroreri ukorwo kiririkana kiugo gike turagita is an autoimmune disease kumaanisha thakame-inĩ yothe kumaanisha to nginya ikorwo affect maru meika to nginya ikorwo affect moko meika ona kana magũrũ no yuke affect nginya ngothi yaku koguo rĩu ũratweteria products rĩ ndĩrenda rĩu ũingĩ research ya thĩna ũrĩa ũgũkorwo ũgĩtreat andũ arĩa mena thĩna wa ngothi ngothi gakorwo na mũndũ ũcio rĩngĩ nĩ arathondekwo na ndarĩ aramenya nginya ũhonio wĩha wahota gũkorwo na rĩngĩ ũrenderia product mũndũ ũcio agakorwo nĩ araga kuga wahota gũkorwo the problem rĩ nayo nĩ ĩno tũramĩta autoimmune tũramĩta rheumatoid arthritis number 2 no ĩkorwo ĩkĩaffect kĩndũ gĩtagwo maitho andũ aingĩ arĩa makorwo magĩthondekwo maitho wa ngeci makorwo magĩciria tu no thĩna wa maitho wait atĩ mũndũ no akorwo ena rheumatoid arthritis yes na ena thĩna wa ngothi good na ndaramenya oh my god rĩu gakora mũndũ ũcio athondekirwo athire over the counter kũgũra creams akahaka no gakora athiĩ thibitarĩ ndarĩ aramenyeka nĩ wega ũkorwo ũgĩthimĩrwo thĩna tũrawĩta wa rheumatoid arthritis na ndauga pia no ĩkorwo ĩkĩ-affect maitho koguo rĩrĩa andũ aingĩ mathiĩ kuona ndagĩtarĩ ya maitho na niega nĩ to makorwo magĩkũrora aingĩ nĩ makorwo magĩkwĩra atĩ beside thĩna ũrĩa tũrona wĩnaguo wa maitho rĩ no twende kũmenya kana wĩna any other cause ĩrĩa ĩngĩũka kũ affect maitho number 2 and number 3 ĩno no yũke affect nginya ngoro so patient rĩrĩa aroka na thĩna wa arthritis nĩ wonaga sometimes ena complication ũngĩmwĩka nginya BP ũgakora pulse rate yake nĩ abnormal ũgakora pulse rate iruga 40 ukamuria ni uri thina agakorwo ndirĩ pressure ona ndirĩ thina sometimes you end up kwĩka mũndũ ũcio mbica ya ngoro whereby ndũramenya nginya ĩno tũramĩta rheumatoid nĩ thire kũ affect ki ngoro no tũkwambĩrĩrie ĩno ũrĩa ĩroka kũ affect joint tondũ joint nĩcio andũ aingĩ moĩ na nĩguo mũno ĩkoragwo ĩkĩ affect before you can detected to other areas rheumatoid rĩrĩa yoka kũ affect ĩno tũrauga joint rĩ nĩ harĩ nyamũ tũmĩtaga the synovium layer thĩinĩ wa joint na nĩ ya bata mũno no tũramĩta the synovium layer nĩ tondũ wĩra wayo nĩyo tuga is a communication of oxygen or nutrient kana kĩndũ tũtaga blood supply to the bone
koguo niguo ihindi riaku rikorwo riri healthy kiria gituma igie na blood supply na riria turaria uhoro wa blood supply ni thakame na thakame yaku riria turuga ni healthy ri kana riria irathi thiini iracera thiini wa ciiga ciaku ciothe cia mwiri ri ikoragwo igisupply kindu twitaga nutrients plus oxygen. True. So wangeciria turaka kurora kindu twitaga diet tondu in fact riria uroka gwitu wangeciri ithu tutiroraga tu uhoro wa rheumatoid. Right. If tutigokorwo tukiingira thiini wa diet yaku nio tukaingira nutrition part of it. Right. Niguo tuhote ku understand wahota gukorwo na diet iria uraria ni ra affect even the treatment iria uraheo. Tondu ni ku understand ni diet iriku iria ungikorwo ugitumira ikorwo ni ra trigger the rheumatoid. Right. Whereby even the uraheo no treatment ri ndirahota ku manage this problem. So gukaa kuheana the point ati ino turamita rheumatoid affect nyamu tumita the synovium. Na synovium ni ya bata muno otogo igwa twataja ati ni ira is a connector ya kindu twitaga oxygen and blood supply to the bone. Right. So the moment kiria gikaga riria yoka ya attack ino turamita synovium layer kiria gikaga ri igia kindu twitaga inflammation. Right. So riria wigwa mundu ero na tumeona uko na shida tunaita inflammation ni kuona ni the synovium ni twikire affected kana nigire na thina wa ino turamita inflammation. Na kiria githia na mbere ha niho murwaru atakoragwa akimenya ati ni agia na thina wa rheumatoid arthritis ni agia na ino turamita synovium layer ni atuika affected whereby mundu agia na kile twitaga inflammation. So what happen ile mundu arathi kunywa dawa pain eke mundu ndeciuthire ure cikoragwo pain killer akaigwa ruo rwatuika relieved, but the problem that arathi guthimwo utuike detected ni ki urathondeka. So what will happen to the synovium layer to ni affect na we ndui no pain killer uranywa kire githia na mbere ri iguthi kwajia ku affect this rheumatoid arthritis ikwajia ku affect the adjacent cartilage ikwajia ku affect the adjacent bone ikwajia ku affect the adjacent tendons. So no imagine uria joint ikorwo irigicirwo ni icio ciothe iria twacita the tendon, we have the cartilage plus the bone. For example no nyende kuheana na moko kana nyambe hiane na iruto uria kuina kuguru guku ni kuri muthirimo na hindi ria kiero na ino niyo tumitaga the tibia, ino niyo tumitaga the femur na kare mahiti gaitu tugitaga the patella. So how then hanya muturamita the synovium na ni hari kindu tweta cartilage. So the moment ino turauga inflammation i affect ile no twamita synovium ikwaje ku affect the cartilage. Tuge agikorwo ni ndira understand cartilage ni kindu kahana ka matrix. Exactly. Karia gakoragwo gatagati wa the bone and the meat. Wira wao niki ni kugiriria itikariane. Good. Right. It reduces friction. Yes. Right. Na number 2 niwe teithagiriria kingi is it acts as a shock absorber. Koguo igiota gukira na maguru mako mage kindu twitaga joint crepitus. Koko ni igwa gore andu makiuga ndwa guthi gukira ngaigwa ndirakeka. Right. But ni turioka turore joint crepitus of concern. Tuke turore ugu kekaga maguru wa kuguru ota uko wina thina no we tondu nduraturwo ri you don't mind. But irakuoni hena gathina kare ndukoro gicuguri hena gathina karoka ate ngirithi ni irathira he kaundu kena thina later on kuhuthiriria no kure mundu uyu akiga mwisho akienda kuena thina twitaga osteoarthritis ira yoka thuru kugeka kuturageka wambia gutwirwo maritwa mothe tugutwika confused tondu mwisho ndu twira atiriri as a doctor, how do you differentiate? Not to take right. Tuma back to eno turamita how rheumatoid arthritis affect the synovium. Na togwa yekiraga inflammation. No girora arwaru igiri kiriari mundu ena tuge rheumatoid ya irure tugwikirirwo bica haha wangeci ukora mundu ucio ngino ena swelling kana ne muibuiru mundu ucio agakwira ati ona ni ndirona iru riakwa ni reibu angi wakoko ni mundu arahota kuona rangi wake na ukorona ndirona gitunihirira angi ngakwira ona angihutie ni ndaiguru riri hiyo ikona warmth iyo joto reke twekirirwo bica yo ni mundu gwitwo professor haya no mothe dinarikana professor J Mushai niwe producer guku na ndirarigwo bica ici iroko katia reke tukorwo tugikirirwo bica yo haria nirio iru riria iru ndagitari. Yes. So what happened is that wage na thina tunawita wa joint rheumatoid arthritis today one yabire ku affect the synovium na tuga wira wao niki niwe teithagiriria ko aid kindu tutaga oxygen plus a nutrient to these bones. So kira githia na mbere because of this inflammation ni hagire na wibo kuria thiini na nduratwika wa kutangikirwo kana wa guthondekwo yabagia ku affect now the cartilage. Now the cartilage what happen ile yabagia kahora ikajia kugia na kitu
ati anywhere. Okay. Kahora. Right. So mwisho ugakora the cushion ino turari uhoro wayo ri na ni ya end up kugia na thina ura tugire twambirie na thina turawita wa rheumatoid arthritis mwisho ni agina kindo twitaga degeneration iria gucungiriria mundu kugia na complication ya kindo twitaga osteoarthritis. Riu ninge agie osteo Twambia rheumatoid wahuthiriria iru riaku kana moko maku matire marathondekwo wimbo uyu no uranderea na ndu uratwika sorted out. So they are adjacent ligaments iria cihare like the cartilage, like the tendons, the bone iria cihare. Exactly, bisheno ni ogwendaga. Right. Thank you so much Mushai. Now this is the inflammation ira turari. Heki urona soren inflamed synovial membrane. Iyo niyo ndirari horo wa. Ino ihana red. Getucoke no ino imwe na wa red. Yes. Ungirora goko gutune ri ni kindu ni fluid ithungukiirie iru riu kana joint iyo na wira wayo tuga fluid ino ni ya bata ni tondu wa ino turauga the two joints kana the two bone gwikorwo ci healthy ni irenda kindu kireto blood supply ira ina kindu twitaga oxygen as well as the nutrient. Mwiri waku wage ndungihota kuruta wira riria utari na nutrient and oxygen. What happen ire andu magia kindu twitaga ischemia. Ischemia ni kuga cell death. Okay. Cianjagia gukua. So ino turauga nuona the membrane yajia kuiba. Ungirora this is a normal nail. This is a healthy joint. Ungithoma haha ni ukuona healthy joint. Yeah, ndiri na inflammation, ndiri na weibo. The blue part. The blue part ndiri na weibo. Na ihindiri yenyewe gukumie na ri ni smooth. Nere smooth. Ndona riri ngiri na somehow cracks ni riatukite. No ngirona between the two bones. Ino yakienda tukumita the tibia, iyo ni ihindi ria muthirimo. Ino ya mugongo iguru tukumita the female kana the femur. Iyo ni rio tuga ihindi ria kero. So when you go back to that rheumatoid arthritis is already affected, ni ukuona ni hajaire kugia na kindu gitiro inflammation. Hena uredi ucio ndiro affect mai maria tukumeta the synovium. Na tuga ndiri iratwika ya gucugurikirwo. This patient ndari arathi thibitari and because I'm having a joint pain either ni iru kana ni moko kana ni maguru ri kira tutengagira kia mbere kiru tutaga first aid na first aid itu ni pain killer. So we were sort out the pain but the inflammation ira yokire ntondo mugi na thina turawita the autoimmune ndiratwika sorted. So niyo kuona ni ajia ku affect ihindi. Ungirona now ino rona the white part. The white part ino ya ihindi ri iguru ri ni cartilage ira protect the femur ihindi ria kiero. Ino rona ya white ya kianda ri ira protect ihindi ria muthiri. Kogo mahindi macio matingi kumuthana. Exactly. So nuona tomates tu ni twega muno tondu hatiri ihindi riri na riri guka riki atia rinyitane. Good. So ririria kinyaniriria ugire thina turawita wa rheumatoid arthritis the patient yo ni ajire ko affect the adjacent cartilage ri niho kwajia kuria ni ajia kugia the friction mwisho kagia na degeneration na mwisho akarikiriria kugia na thina turawita tear and wear. Ungirora guku white sheet iriri nirona to crack kwina wear and tear. Ungirona rungu rwa iru riu nirona ni ritunehiru hatune pio. Exactly. Ni otugire the patient ajiririe na rheumatoid arthritis ya complicate to osteoarthritis. Let me ask you. Yes. For all that time itanakinya stage ya osteoarthritis. Are they not having any issues kana matiraigwo tu? Nawe ithu tukiri waria ni koko ni ga pain killer ni ukugete. Yes, ngugete ni pain killer. Na niho njiraga mwiroreri witu hingo ciothe uraigwa wina ruo any part of your body tiga kurira kana gucaira mbeca ciaku thie thibitari ekio koro ugithondekwo the right problem. To ciugo ici ni huthiraga every time ingithie ciuga atiri sometimes no koro kiheo the long diagnosis to murimu uri urathondeka tiguo cio na one werera wathi uga assume ni age ni maitu athie kana ni muthe age uri aramwenderia ndenda rauga obvious ni arthritis. Yes ni arthritis but ni reko wakoro githondeko. Are you still dealing with the rheumatoid arthritis? Kana ni complicated to rheumatoid so let me ask you, Daktari, do you want to tell me that riria wagia na rheumatoid arthritis na ya advanced to the other stage of arthritis wagire gucenjia dawa? No ginya. Are they the same medication for the two? Yes. No. Are you for real? What is degeneration? It means the cartilages wearing off. Yes. What is twameta rheumatoid? No egoririkana no ndiraririkana mwiroreri wakwa ririkana is autoimmune. You are dealing with your immunity. Immune system ni cio tho cia the joints.
so no nginya heo ndawa iria ciradina the Na immune those cia system joint, iria kuhokeria ku repair na kweheria the inflammation, as well as no wagĩa na ndwambĩta osteoarthritis ĩrĩa tũrona there is a degeneration. Yeah. Na nĩguo ku avoid further degeneration no nginya heo ndawa cia regeneration of that cartilage, as well as maybe the bones are affected. Let me ask you. Yes. Ũhotaga kũdetermine atĩa kana nĩ thiĩte osteoarthritis? Yes, test. Tuga kĩndũ kĩa mbere. Ĩno tũramĩta rheumatoid arthritis. We have two tests itukorwo tugika. Test number 1 ni test tumitaga rheumatoid factor kana niyo twandikaga RF. Gikona R/F. Turarora kindu twitaga rheumatoid arthritis. Number 2 ni twenda kumenya kindu gitagwo inflammatory marker. Nuona wibo ucio ota gukorwo mundu ucio na ruo rure ruroka ri wibo ucio ni muingi muno. So ni turonya mutumitaga he test twikaga ya kurora tumitaga ESR ya kurora inflammatory marker uria yakwira wata gukorwo the normal yagirwo between 0 to 20. Thank you so much. Ndirona mucaini arathia gituhea nyamu. Professor, utiga kumwita mucai tu, mwite professor. Professor. Thank you so much. Kindly no twambirire nira turamiona rheumatoid. In fact muthe turaririria area egwoko gwaku wa ngici. Right. Na nĩ njũĩ nĩ ekũmĩrehe harĩa nĩ ũndũ wa mwĩroreri ũrĩa wĩ mũciĩ. Tukwenda tutumire mwena ũyũ. Right. Na nĩguo mwĩroreri tugakorwo tukĩmũface. Studio B. Exactly. Yes. Nĩ twambire neno rona ĩna red. Gwĩciria ũngĩona hena ihĩndĩ na iru rĩu rĩaku nĩ rĩimbu no kona hena ĩyo yaitĩtwo rheumatoid arthritis. Taikarora ihĩndĩ rĩu rĩrĩtwo rĩkahana. The bone itself nĩ yangine yambire kuona ta ĩrahũrwo chisel. Ũrona maiga magĩcongwo. Ihĩndĩ rĩenyo nĩ yanjire kũrĩka. Rĩanyiha ũkĩra mũthirimo na kĩero. Na nĩho tũrĩona atĩrĩrĩ, what are the complications? Irino tunamita rheumatoid when yaga guthondekwo thene igutuma patient yagie akugĩa na thina twitaga joint fusion. Okay. The two joints ciokanga cigeka atia cikanyitana. Kai na ithe tiruo roike mũno. Riu nĩ tũguo ndangĩthiĩ. Riu tũrĩ no nginya tũrĩkinya tũrore atĩrĩrĩ, what are the complications kana nĩ mathĩna marĩkũ macũngagĩrĩra rĩrĩa thĩna wakorwo wĩ chronic kana waikara kwa ihinda inene na ũrĩa wagĩte ũrigiti ũrĩa wagĩrĩire. Na tũngĩenderea rĩ nĩ ũkuona also the next osteoarthritis ona ihĩndĩ rĩenyewe nĩ ũrona nĩ rĩaga gũkorwo rĩkĩrũgama nĩ rĩanjia kuona ta rĩranjia kũ-bend. So mũndũ ũcio rĩngĩ agĩthiĩ nĩ ũkuona kagũrũ gake ndora wa ngeci. No no ndaiga kũgũrũ kũu ũkarigwo atĩrĩ nĩkĩ mũndũ ũyũ kũgũrũ gwake kwana ta kwanjia kũhũra ngurai wa ngurai kũgũrũ nĩ kwambia wa ngurai kwanja wa ngurai no ndũramenya no ihĩndĩ rĩrĩ nĩ rĩaimwo rĩrĩkire na thĩiniĩ ũritũ waku. Also remember the knees is also the weight bearing joints. So ũritũ ũcio waku wa kilo ta 60 70 80 na ngĩme makĩria maigana na nĩ ũgĩire haha. So no nginya ĩrĩ affect ihĩndĩ rĩrĩ rĩgatirũka na no wega twĩyũria atĩrĩrĩ nĩ ndariri irĩkũ mũrwaru ũyũ angĩkorwo nacio to no twarĩrĩrie mũno ũhoro wa mathĩna macio ma kũrĩka kũimba but patient ndarimenya rĩngĩ ndahota gũkorwo na thĩna tũrawĩta wa rheumatoid arthritis. Na before nginye that point ya kũrĩa the symptom nĩ wega kũrĩa atĩ thĩna ũyũ ũngĩkorwo ũkĩnyita andũ arĩkũ kana ũkoragwo ũgĩũka atĩa tondũ patient angĩ kana mwĩroreri angĩũria nĩ ndaigua ũkĩtarĩria but ingĩmenya atĩa kana thĩna ũcio ũkaga atĩa. Thĩna ũyũ ndũrĩ age koguo no ũnyite anyone. Are you for real? Yes, ona ni ndĩna we no ũgĩe ona ni no ũgĩe. Number 2 no ũgĩe at any time. Ndũngiuga atĩ wakinya mĩaka 40 nĩguo ũkagĩa kana wĩna mĩaka 20. No ũkĩona wĩna mĩaka even 20. Let us go here back ndagĩtarĩ. Signs and symptoms. Nigetha ucoke tuge atiriri niki kimirehaga. All right. That's okay. Yes. Sign number 1 tugaga ino tunamita rheumatoid arthritis ri igiraga thiini wa mundu differently. Uri go affect we tigwe kwa ni affect ni. Meaning what? They no korwo gioka hari we no ikorwo yoite ihinda rinene rigigoka. Hold on doctor. Yes. Ndirero twambe tuthie break na nigetha tucokererie ngona andu aingi muno ni marathie na mbere na kunyitanira na ithuĩ. Tukwamba guthie kireka ria mbere break ya tafarira ya riri na ugima na nigetha tugicokererie tukorwo tukirwa atiriri which are signs and symptoms na ni twaigua ndagĩtarĩ akirikiririe atwira atiriri tigukura tikunyiha tigutunguha any person no akorwo ũgwati-inĩ wa gũkorwo akĩgwatwo nĩ rheumatoid arthritis. Tugathiĩ haraya nĩ tũracokereria Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. We love you. Orerorera Kameme.
TV. Panda tukupandishe on Go Entertainment this new year on Go TV. Bila kulipia extra. Kama uko on Go TV Lite, lipia Go TV Value. Utapata kufurahia Go TV Plus. Tayari on Go TV Value, then lipia Go TV Plus uenjoy Go TV Max. Kama wewe ni wa Go TV Plus, lipia Go TV Max ujinice na shows noma kabisa on Go TV Super. Furahia the best sports, international shows na local shows una like free. Download Go TV Stream. Go TV. Love it. Ihinda rĩa kuoya ikinya wĩgĩre kanyamũ wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ. Ndeto mwaki irĩ haha. Rĩu no wĩhotanĩre kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagĩka ĩno. Nĩ ũndũ mũhũthũ mũno. Ũraingĩra M-Pesa ũgekĩra paybill number 155571. Account ũgekĩra Kameme. Nayo amount nĩ ciringi 50 gũthiĩ nginya 1,000. Tumuloto marakwĩra ndũkamaĩrĩrie nĩamu ĩno nĩyo njĩra hũthũ kwĩhotanĩra kuma 10,000 nginyagia 300,000. Mũthako ũyũ nĩ mũhĩtũkĩire BCLB na ndũtĩkĩrĩtio gũthakwo nĩ mũndũ wa thĩ wa mĩaka 18. Enjoy your favorite shows anywhere. Download DSTV Stream today. Nĩ ũkoretwo ũgĩcarĩria mwana waku college ndũgathĩnĩke rĩngĩ mwandĩkithie Span Institute of Technology college ya kĩrĩu ĩrĩa ĩ mwena wa Murang'a County o hau Keno Town. Gũkũ Span Institute of Technology mwana athomithagio akaheo technological skills akoima arĩ njorua ya kothi ĩrĩa arathomera ũkawĩyandĩkithie rĩu January intakes irathiĩ na mbere ũthomere kothi ta business, plumbing, electrical engineering, fashion and design, catering and accommodation, hair and beauty, driving na ingĩ nyingĩ. Arutani nĩ qualified kũhetũkĩra KTTC igeranio ni Shanek macerere Keno Town hakuhi na Golden Palm Hotel kana uhure thimu 0708-734-848. Span Institute of Technology, a hub of skilled hands and innovative minds. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie thĩinĩ wa Kameme matũra-inĩ. Gĩthiria Kingpin wa Mount Kenya is not empty. Tukona Uhuru Muigai Kenyatta no Kingpin. Ndogo maratũhenirie mũrathurana na kĩama kĩene. Mũrathurana na kĩama kĩene gũthiĩ gũtukũrĩra mararĩra. Abunge a tene a kĩama kĩa Jubilee kũria atongoria gĩtarũ kĩa Mount Kenya matigane na ũteti wa nũ ũgatuĩka mũnini wa President William Ruto mwaka wa 2027 kuona kũrĩ na atongoria aingĩ kuma gĩtarũ-inĩ gĩkĩ mangĩtuĩka president. Gũkũ magĩũkĩrĩra President Ruto nĩ kwagarara matua ma igoti. Kieha kũgũmĩra itũra rĩa Kaharo Mũkoe gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga thutha wa mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 60 gũkorwo ũragĩtwo na njĩra ya ũnyamũ na mwĩrĩ wake ũgacoka gũteo mũgũnda-inĩ. Na serikali yetu, we have not increased rates, revenue or any charge by 1 shilling. Gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi kuregana na mĩario ya atĩ thirikari yake nĩ yongereire marĩhi ma mĩgũnda akiuga we akoretwo akĩhũthĩra mawatho ma thirikari ya hau kabere. Gacokie ngatho ni undu wa gukorwo githii na mbere na kunyitanira na ithuĩ tabarĩra nĩ ya riri na ũgima harĩa twĩna Dr. Betty Kariuki githii na mbere na gũtwĩra maũndũ megiĩ rheumatoid arthritis. Ikereka rĩa mbere nĩ rĩathira na ngakĩona andũ aingĩ mũno mathiĩte na mbere na kunyitanira na ithuĩ. Ndĩrakĩona mũndũ gwĩtwo Professor Paxson Shege nĩ arathiĩ na mbere na kunyitanira na ithuĩ agakiuga nĩ tũraruta wĩra mwega. Na wewe Facebook ndeke ndambũre andũ erĩ kana atatũ arĩa marathiĩ na mbere na gũkorwo makĩnyitanira na ithuĩ. Ndĩrona nĩ mũingĩrire na mwambia kũria ciũria. Ndĩrona ndagĩtarĩ rĩa mũthomithĩtie ciugo cia gĩthũngũ no gĩthũngũ mũraria
na nginya mutikumenyaga rheumatoid arthritis ni ndu riu ni mutuikire ma professor mundu gwitwo Esther Thathi Rasta Girl ni araturumirira Dickson Jage ni araturumirira pamoja sana kuma Kirigi Muogechu Tharaka Nithi County mundu gwitwo Steve Muiruri Gitao Steve they related with gout ni agukorwa gitwira good question mundu gwitwo Mary Kamanda how are you girl ilinisumbua miaka kadhaa will be tuned to know more thank God he reversed that condition hallelujah John Migishuke kumanyire ni aratwirorera Jeremy Muas kazi poa sana hii arthritis imenisumbua sana asante Dr. Wangeshi my friend betini atumire duike ndagitari we are back thank you twakinya symptoms signs and symptoms ni iriko na bagutwira atiriri ndire na candidate mundu wothe ni candidate mundu wothe ni candidate na tuga number 2 ndire age tondu ringi ungirona ta osteoarthritis tuga ni related with age no kore affect from 40 years and above but now no kore gina 5 years ukora patient managia no ino turamita ona ciana ni kugia number 2 tuga any time atiri igoti thina ira urari mwega umuthi wigue wina thina na tuga atiri tuyoka thini wa ndariri it affect people differently uria wengi ko affect tiguo ni ngi affect mathina uria ngi nyambia we tiguo ngi kwambia we reason no kora he mundu aikarite na ihinda irehu muno no ndareragia kindu twitaga trigger so the moment yagia trigger sometimes ni igua ruo rwambia na ni ukora mundu ucio nyara thibitari na gakorwo kioneke na thina tunawita wa rheumatoid arthritis number 2 ni ri thina umwe ukoragwo ukigia andu muno na korwo ni mutumia kana ni muthuri andu mauga andu ni wira tenda guthie reason ni magia thina twitaga flares and remission na ria tunaria flares and remission ni kuga he hingo ngikora mundu ucio mwega muno one macani-ini one kahwa-ini agigatua no riria ya munyita mundu ucio no riri daumaga mundu ucio na kuoya gikombe uguo ciara ititamburukaga they are very stiff ndangihota gutamburukia kuma riri gwikarira gitanda acomoki uriri araigwa maguru macio maru ni matwikire stiff na hingo ni gukaya arakaya hau ni oigwa mundu ucio arenda ndawa yo thiru hakuiruha nake na riria ikara kona ruo ru ni rwehera mundu ucio na ikare wiki sawa niyo tumetaga period of prayers and remission kuna time ako sawa kuna time kuna hizi attacks but the main problem the main symptom ya the no tunawita wa rheumatoid arthritis ni pain na tugire kiambirie tukiambia topic ino ati hatire ruo runene kana ruo ruo ona ruo rwa gwatuka ihindi ara magiaga fracture rutire ruo ruhana rwa mundu ruino turamita rheumatoid because today is an autoimmune attack so the pain irathi joint ino ti ruo ati uranyura ndawa eka immediately number 2 andu ingi ni magia na kindu twitaga stiffness wakoro ni iru riu mundu ucio ndangihota gutamburukia thina ucio ngiukonyite njara cia moko mundu ucio ringi ni iraremo ni gutamburuka ingiukenyite the wrist kana haha tuheire tha I don't know na gikundi ndamenya na gikuria hetagwo the wrist but you understand hari woheire tha hani wetagwo kagokora itagwo ino tumitaga kigokora hetagwo ki ino ndire ndiramenya but ni wamenya wakora mundu ucio ngina ndangihota kuoya gikombe mundu ucio ko ni kuruga ndangihota kuruga ciara icio ni twikire very stiff gukira kana tamburukia thikuma hari arauma ndangihota number 2 in fact ni arehe even number 2 goda number 3 goda kuga ni tumaga andu ingi muno makagia na kindu tutaga fatigue na fatigue no nyende to understand fatigue iroka atia tugiriza na autoimmune attack no ithie trigger to the brain there is a hormone ithie trigger ire mwiri waku ni munogu so the moment hatire wira uraruta ngirora andu ingi makona thina wa rheumatoid hatire wira marutaga mundu ucio akorwo ikarite andu maugaga ni gwitua ni gwitua maugaga no ti gwitua mundu ucio no riri ikarite ugo na gutinda toro augaga na kaba ingithire wira na niho koraga andu angi arthritis mekaga mistake handu njikare nyumba nduru ori kana noge minoge ndiraigwa na kaba ndi mugunda no akariganiro riria athi kuruta wira ri iguthi worsen the condition. Yes. Number 3, otogoro weight decreases rate of motion. Mithire ya mundu rawona mundu atacukite athiete mundu ucio athia acecemeire ta mundu arenda kwinyitira handu ndakagwe because the knees kana maru kana haria ankle gathungwa ni karehire thina koguo ngina gathungwa ngiro ni kaimbire ni karianire ciana ciaku cia maguru ni irehire thina karianire so mundu urona arathi kahora so igi kana muno ni otugire ati ni rikira complication tugire
ikwenda kugĩa na mũndũ turawĩta wa rheumatoid arthritis. Number 3 nĩ ĩkĩraga maũndũ maingĩ mũno tũtingĩhota kũrora dalili ici. Kĩrĩa ndĩrenda tũkorwo tũkĩrora pia wangĩci ũngĩnjĩkĩria nĩ ũrĩa ĩrehaga is there the complication. Tũngĩrora tu symptom twagĩkorwo nginya complication na tuga atĩrĩ nĩ tũma nginya iru rĩgeka atĩa rĩkaimba. Ũngĩrora ciara cia andũ angĩ moko rĩ tũkorwo twana tarĩ tũthundo tarĩ kũimbĩrĩra na ikagonyoka. So the moment wanjia kuona ciara ciaku nĩ cianjia kũgonyoka nĩ yanjia kũgĩa na kĩndũ twĩtire complication ya kĩndũ twĩtire deformity. Ciara cia magũrũ kona hĩndũ ciregonya gwitũ tweragwo tene ndiũĩ kana nĩ thĩna gwitũ tweragwo tarore na ciara ngome nĩ matinda cihana mũrimũ iguona atĩrĩ tarora nyina ang'ania thĩna mũrĩre ngina moko mahana ngome wĩtamenya nĩ mwatwĩraga ũru hingo ya twakũraga ona inyo mwatwĩra mũtia meti ngome. The problem kitawaramba the problem is mũndũ nĩ kũrwara arwari ciana ciagonyoka handũ ciana cikorwo ci straight rĩ ũgakora kara kau nĩ kegonyire na kara kau gatingĩtambũrũka. But do you know what wangeci mũndũ ũcio angĩgatambũrũkio ũũ akanyitĩire nĩ gatambũrũkaga. Are you serious? Yes. Gatiatĩ kau ikarĩte itaiga. Unless ũgathire gatikagĩa fusion. The moment yagĩa fusion gagĩtambũrũka gũikarwo. Nĩguo let's go to conditions. Yes. Na wauga nĩ ũgũtwĩra complications. Yes. Nĩ ũgũtwĩra nĩ ta irĩkũ irehaga maũndũ marĩkũ na one watwĩra nĩ wũimbo. Yes. Number 2 irehaga number 1 irehaga kĩndũ tũtaga joint fusion. Number 2 irehaga kĩndũ tũtaga sexual dysfunction. Maũndũ maya mothe kaĩ makĩgũthaga ũrĩrĩ. Ũrĩrĩ arĩkũhe thĩna. Nginya ũrĩa tũharore. Number 3 irehaga thĩna twĩtaga rheumatoid vasculitis. Na rĩrĩa twakinya kĩndũ ĩtaga vasculitis nĩ kuga nĩ yanjire ku affect other organ beside the joints. Na nĩ ngũthi hinya nĩ tondũ wa mathaa nĩ njũĩ nĩ mateng'era kogĩa mathaa manini mũno wangeci nĩ tũrĩra director kana atũngĩre mathaa tũkarũga thaa ĩmwe merĩ. Nĩguo 1 tugire the synovium nĩ twĩkire attacked hagĩa na inflammation yanjia ku affect the cartilage na togwa wĩra cartilage occlusion ĩrĩa ĩteithagĩrĩria ndũkagĩa na degeneration ĩrĩa ĩteithagĩrĩria hatikagĩa na friction nĩ yanjire ku erode kana nĩ yambire kwehera. So kĩrĩa gĩgũthiĩ na mbere rĩ ihĩndĩ rĩrĩa mũthrimũ kana rĩa kero rĩ rĩkwanjia kũrĩana na nĩ otugire mũndũ ũcio akwenda kwenda kĩndũ twĩtaga severe osteoarthritis. Same happen thĩinĩ wa gathũng'wa korwo nĩ ũgĩre na rheumatoid ya gathũng'wa gakwanjia kũrĩana ũgĩthiĩ mbica ũkerwo the same. Tureka thakame tukona wina test ya rheumatoid twahũra mbica tukona osteoarthritis dionekaga na thakame. Osteoarthritis yoneka through imaging either iko x-ray kana iko MRI. So the moment ona ciara cioka tu joint tũtũ nĩ tũgĩire na rheumatoid arthritis na kĩrĩa kĩgiragĩrĩria tũtwara tũtũ nĩ tũkĩambire kũrĩka. So what happened ciara icio nĩ kĩigwĩka mũico ikũgĩa fusion. Now fusion nĩ kuga atĩa nĩ ihĩndĩ rĩrĩ rĩa mũthirimo na rĩa kĩro rĩkanyitana koguo mũndũ ũcio ndangĩhota gũtambũrũkia. So wona mũndũ ũcio atwa gũikara thĩ amba gũikara na kũgũrũ kũrĩa kwega thĩ arabu gũkũ kũngĩ agakũbanga tondũ angĩhota gũkuna. Na nĩkĩ kĩreka ũguo ĩrafuse nĩkĩ degeneration ĩno ĩrĩire haha ihĩndĩ rĩ mwĩrĩ waku nĩ ũgeragĩrĩria gwĩteithia. Right. Beside gũkorwo nĩ ũranyua ndawa beside gũkorwo ndũranyua. So the moment ĩkĩrĩa kwĩbanga rĩenyewe rĩ rĩkera na thĩ tũtinyitane tũtige kwenderea kũrĩana. Na nĩkĩo rĩtarĩ gũkũra rĩrakũranĩra. Nĩ ta ũrĩa mũtĩ wĩkagwo kĩrĩa grafting. So eke tũtũmĩre that in quote. Ũkahana ta ihĩndĩ rĩa ciara rĩa kĩero na rĩa mũthirimo nĩ cia kũranĩrĩra. Korwo nĩ ciara joint cia kĩara nĩ cianyitana. So kĩara kĩu gĩtingĩhota gũkorwo kĩna flexibility. Korwo kũu gũtingĩgĩa na na flexibility. Nĩ kwahana cuma rĩ. Nĩ kuoma. Yes. Na that's one point ĩrĩa yũkaga complication ya thĩna ũyũ tũramĩta. Na let me say the moment ĩra complete ĩno tũramĩta joint fusion ĩra tugĩrĩroka as a complication kĩndũ tũtaga severe osteoarthritis. Andũ makona kĩndũ tũreta a severe pain ruo rũnene mũno. Number 2 no nyende tũrore ũrĩa ĩkorwo ĩkĩ affect sex. Tondũ nĩguo ndĩrarigwo joint ya kũgũrũ rĩ ĩrokanĩra atĩa na joint ya twana. Let me say this wangeci na ngwĩciria tugaga rĩrĩa ndothe twĩ haha nĩ njũĩ tũraragwo nĩ andũ othe ona ngina marigitari. Nĩguo hatirĩ kĩndũ neglected ta rĩrĩa tũrarĩrĩria rheumatoid arthritis na ndiũĩ we wauga nĩ wonete kana we wĩna thĩna wa arthritis
nyuri wa thibitari ndagitari agakuria how is your sexual life ria wina thina wa maru ukarigwo rokanira ria wina thina wa maru wina thina wa ciana mugongo ni uratura hip joint ni iratura ni urorio atira how is your sexual life but atire kindu kiri affectaga nyamu no turamita sexual dysfunction teno turamita rheumatoid arthritis reason why riria mundu ena ruo wa geciri mundu ni gucaya aracaya ururiri ona no kimwetie keki ni ruo ruri ena ruo ndungimwitia eti kumwirorero ukamwira ni haha no hatire kindu kiega nguka kurehe mukwira mwiroreri wakwa muthenya wa muthi ta kindu gitago sex beside wena ruo henya moya bata muno henya moya bata muno ari mundu akigeire kikiria gwa kuguru no ramo kende mathondeke this is a free consultation ino ndikumurehia athire kindu ni gwakwa ndemeraga moka mutumia arehe ongera muthe na he wira ungiruta kana no kundera mama nduga mari tuma party iyo tukaingira na party iyo ndumagiro kuria consultation maita me iraingirira haha do you know what Yes. henya muthini wa mwiri itago amlodipine hormone ino amlodipine hormone ni ya bata muno the moment mundu ena ruo a have sex either ni mutumia kana ni mundurume niyo eririzagwo ni mwiri so it's another pain reliever mwiri waku irutaga biza the pain killer uranywa yarute yo twamita that kiria hormone kiria thia gwika ni kuhoreria number 2 ni turi hormone cia bata muno ingi wa ngeci na ni cia ikeno ni wekora mundu aragu gikeno nawe na ndurenda umuthi utukenirie ni mundu akaya mukaonana nake nduri na feelings nake no mwarikia but heire wigwa iregwegeka yes hormone tumitaga dopamine hormone na gitumita serotonin hormone igwekeka gogo ona kuria kuma na ruo mahindi mekeka gogo makaorera koguo urenda kwira andu matige kwa kunina ndeto eno ini ni njega dawa ona ni ya mundu gatoro ini we ugikoma ruo na ndagikigwa ringi beti ni ukunina muthi ngwire ndeto ndiaragiririo na ni mega ukaga ugakora mundu to ni wa muthimo na arthritis ciake no treatment uramwoka mwa the next time wakionana kana agacoka review but ndunamba kurora atiri is it affecting her sexual life kone mundu rumio ni mwekire ginagia libido na ni tuguka tuone atirire iri yukaga ikambia ku affect mutumia kugena kirutaga hormone imbalance alright uri guke affect mundu rumio agena kirutaga libido reason aci mundu ena mathina ma maru sex yendaga flexibility itigo ikara ugo sex is very big it's sports sports by itself na era exercise all parts of the body utaja muthuri o maru mani marikire nyangethu ne guthirwo ni nyamu ino moko ma mariro magia na deformity gukina menyitire ya kuria arenda kwenyitire na ndivina so niguo ndirarigwo atiriri twakihangirirwo ta irigo uria ona irigo rigikura ri twagethagiirwo miti igakitwo uriri uguo angicitia kwenda kwa anyway back to our topic thuri karo ari okava muthuri aturagwe mbere ya kumenya ruo athuri badiwaga ono kuharite ugoro wa maundu ma thirikari yes matiratambura turaba kurora atiriri haya wa topic maruru marikire na ni maibu kogo mikarire ya mundu menegire na thina mino titaithwa atumia atumia no itu ni understand to turari na andu agima but muthuri riage na thina maya nire ya trigger the pituitary gland guku ni kuhoraga so that man ukagia na thina twitaga ki erectile dysfunction koga na hinya ni tondu wa maruo mari aragerera mutumia nake ni tondu agia kirutaga hormone imbalance wa ngeci akaya gina dryness thiini wa mwiri wake kumanishona rire muthuri arathi haria ri mundu ni gukaya akayaga ni ruo so handu muthuri arakora mutumia araka ni maruo meri araka ni maruo ma kuonana kimwiri na araka ni maruo ma joint nikio wona patient kana muthuri ucio ni eherera mutumia wake niguo uyehie ke wambia hone
eke wambe hone but ndiramba kuria atiri now the party no arauga wambe hone ri macuguri make kana mathina make araninirwo nu riu he mathina tutangiota kwariria ni undu wa wambaga kumadunga painkiller nigetha magikenekana atire painkiller ngwire he mwiri waku nyuruta nyamu twitaga ki wambaga kunina hormone. There's a hormone. You know, this patient already under treatment. Na tuga treatment ya iki ni afata, but pia tuga atiri how does it affect your sexual life? Because ndukora ngandu ingi ni maretigira kana kweherera sex ni tondu wa ruo. Tukamera hatire kindu kiega ona riria you having this thing. To ni afata. Ya sukuma serikali. Fanya kazi. Ya mwisho daktari. Mwisho ni turarora thina tuwitaga rheumatoid vasculitis. Na rĩrĩa turarora thĩna twĩtaga wa rheumatoid vasculitis. These are major kana topic ino ikorwo i broad muno wa ngeci. Ni tũrĩa turari uhoro wa vascular. Turari uhoro wa kĩndũ twĩtaga blood vessel. And what happen ni atiriri. Ithiaga igacũngĩrĩria andũ aingĩ kũgĩa na thĩna twĩtaga wa the blood vessel they become inflamed. Right. Tugire rheumatoid yenyewe is an autoimmune disease. Area tugire as a tukiambia ko define what is rheumatoid arthritis. Tugire is a chronic inflammatory disorder. So when boy uroka ko affect uguthigina waje ko affect mikihe no ya thakame. Now the veins plus the arteries ni ciaje kugĩa na inflammation. Meaning what? The blood supply to all organs in wa mwĩrĩ waku to some point ni kugĩa na kĩndũ gĩtagwo blockage kana damage. Inflammation ni yokire cia ibare no na thakame ndirahota kuhetuka na njira ĩrĩa yagĩrĩire. Na ingĩ niho koraga andũ ingĩ niho kora thakame ndirahota gukinyira maitho, thakame ndirahota gukinyira skin yaku, thakame ndirahota gukinyira ngoro yaku. At the end of the day nikio kora mundu ucio patient ni akua. Ukaigua atehia ka arthritis yuragaga niguo ngwendaga kuria hau niyo ikinyagira kuraga ingithia nje ko affect ngina ngoro yaku na nduru uramenya ni complicated na niguo gina thino turawita wa rheumatoid vasculitis ino yukaga as a long term wikarite na turamita rheumatoid arthritis kogo mwiroreri tiga kuga njikarite na rheumatoid yakwa miaka 2 anga njikarite na rheumatoid yakwa miaka 5 uri kwaje go complicate de kwaje ru gukorwo ki affect the joint themselves. Right. Ekwaja ko complicate ko affect gina mikiha yaku ya thakame. Nere cungagiririo one andu makagĩa na thina wa spine. Taru patient riria roka ri na ara mana tucera ni mo ithu tutioa ndagika 5 kuona patient. Na riria patient yoka tutiruraga thina omwe. We have several tests. Twenda kumenya atiriri wahota gukorwo ino spine yaku iragia thina ni tondu ngina the blood vessels iria ciroka ko feed this bone ni twekire impaired. Tondu for example thini wa spine he mundu akwani ni ndiraturwo ni mugongo no athi bica hatire thina aroneka eko the x-ray it's normal weko the MRI it's normal wahota gukorwo it affect the muscles to munyiginyigi ucio wako nyitiriirwo niki the muscles makaya kiro twetaga intermittent claudication returuga intermittent claudication ni kuga atia the muscles ici ciaku ni ciagire riera. So niki ciekire cigaje gweka cigaje gutweka kiria damaged. At the end of the day you have what you call necrosis, tissue death. Yes. Right. Mundu ucio ruru ri na ruo rwa mugongo akora ndura understand kiria uramuthondeka. Take us through the journey. Rheumatoid arthritis, doctor. Does it have stages ya kuhona or does it have stages ya kurwara? And take us through the process of healing. Mundu ahona kuringana na atia kuri andu iti reoccurs. Maybe you can just utwerethere. All right. Thank you so much Wagishi. Rheumatoid tugaitha na autoimmune daily time ya kuga riria yambirie kindu kia mbere he mundu ingiambia immediately rege within 2 weeks akorwo ni amenye nayo he mundu angikorwo ikarite nayo kwa ihinda inene muno na riria rioka kumenyekera amenyeka wena so it is too late. So twakinya ni horo wa treatment twamba gwika kindu gitagwo test because without testing the patient ndukota ku understand which type kana muthemba uriku wa arthritis uradiri naguo tondu tuga mithemba ya arthritis ni broad ni mingi muno ti umwe ti ere na ti etatu. So kumana hau ni hoko ka understand ni ndamenya patient ikire kiramugia ni rheumatoid arthritis onake ni agukona hingo ciothe njeraga arwaru akwatiriri hingo ciothe wa thibitari itagia copy
na komene guteithia ngigwa kundu na teithika carry your copy to the next hospital kana facility niguo korwo ki understand no onekete wina rheumatoid eke tumicokere tuone depending na treatment iro rahetwo kura kana ni thiru kana ni complication ire cirehetwo ni rheumatoid. So from there ni hokoragwo ki understand the treatment, the mode of treatment mundu ya guthire aguthondeka for which time tondu gina treatment ni ri time wa geci na ino turameta rheumatoid ni ikaraga hanini kana ni ikaraga we ni yoyaga time ukira the other types of rheumatoid. Ina gucokia kiuri kia mundu ria kuritie, is it related to gout? Gout, yeah. It's not. Yeah, gout is totally different. Gout iroka ni kido itago high uric levels kana ira tumetanga uricemia. Yes. When you have high uric acid thini wa mwiri waku ethia na ko affect the joint, but ino tunameta rheumatoid arthritis is an autoimmune disease. 3 minutes to go. Ndrenda umere uria meguka gwaku na makukoragwo ha na uria mange kunyita nigetha tugithondeke andu. Asante. Right. Thank you muno mwiroreri wakwa wonyitanire na ithuku maria twambirire thinacara na ungienda gukorwo kicemania na ithue tukorwo tukioneka mucii munene wa Nairobi barabara yuikaine ta Moi Avenue iria yukaga igakumiriria kiwanja kiuikaine ta Jivanji Garden. Haha Jivanji Garden opposite kana kungethanira na kiwanja giki tukoragwo tukioneka nyumba yuikaine ta Krishna Mansion gorofa ya keri room 48 na basha kwa cia thimo we mwiroreri ungienda gukorwo kiaraniria nanie nicio tugaga ni 0724 200 700 nicio tugaga ni gibugu mugwanja igire inya magana meri magana mugwanja wangeci ni jigo kimigo wega 0724 yes 200 yes 700 0724 200 700. Right. Asante sana. Thank you muno ndagitari, may the Lord bless you. Na ndio so kunyitanira na ithuĩ. Thank you muno. Ngacokia ngatho muno na nganyiha. Yes. Ni tondu ni ukoretwo wi ndagitari umwe utaragiria andu. Ni njiguaga uru muno kuigua mundu agithi kwirwo ati turari na murwaru na ni arahurukire na ndanoneka murimu. Now we know some of the reasons. Yes. Ngakwira nginyagia kiumia giukite. Thank you for watching Riri na Ugima na ngakwira ndukaneire na ndukanemene na no tugutonga in the mighty name of Jesus. Njitagwo Angeshua Kariuki kuma county ya Nyandarua. Until Sunday, bye bye and we love you. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi Zunyuizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Taikawan kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita Kamama. Hey. Kamama, pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki
venye na ambavyo jamaa anakaushwa na Hanzo Hasashi Rauda ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima.